Ndakoire murata na muthikiriria rwego mara mwathani ucio kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu atuhe nigetha twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya rwega rwa mana tugithie na mbere kumaniriria uria tungirikia mwaka uyu turi na hinya kana tungirikiriria wega uria tungirikiriria maundu maria twikaga turi na hinya tokorwo ni biashara wambiririe tokorwo ni wira waku tokorwo ni family yaku kana ihiureri wa ciana kana relationship yaku ni atia ungika getha umake sure ati undu uria wothe Ngai akuhete ona kikorwo ni utungata ni waurikia uri na hinya urucio niguo tukoretwo tukirora uria how we can finish strong tungirikia na hinya atia situation nicio tukoretwo tukiuria na twambire na kuona atiriri no nginya tukorwo na Ngai thini wa kiambiriria gitu nigetha twambiririe nigetha turikie wega no nginya twambiririe na Ngai na angikorwo tutikuona Ngai thini wa kiambiriria gitu reke njige no twage kumwona thini wa mairirio na nikio ari wega kuinvolve Ngai na ku acknowledge ati Ngai ni party ya kiambiriria giaku uria wambiririe wega kana ukiambira wambiririe na andu makano kiambiria kuga riu ati mathe Ngai no menye Ngai ariho ukiambiriria na ngoya andu tairie kuringana na wendi wake ri ndugicokanire nake wihirire no mwire mwathani ndenda kugia nawe na reke ngwire ona wathi kwi Ngai ndaguteanagiria ati tondu ndwariho ukiambiriria aca Ngai ambanagiriria nawe haria uri muthenya wa umuthi ti haria ungirarira kana haria ungiari 20 years to come undu wa keri ni turona ati no nginya tu acknowledge na tuone presence ya Ngai ikoragwo iri hamwe na ithui thini wa maundu maria turahitukira thini wa kuria guothe tukoragwo turi gutiri undu uhapenaga thini wa muturire witu tikaga Ngai by surprise Ngai akahuka karibu haya ni tuonere ati ithui wira wa moko wa Ngai atumbire akitikaga care of every detail kinya kaundu karia kanini gutiona kamwe kamo ka escape attention ya Ngai witu ugu nugo kioka Ngai kirabira toguo my brother na my sister matiko magai maratwira atiriri muthenya wa umena niguturone muthenya wa ira ati matuko maitu ono mwe wa motanagiari ni marikirwe ibuku-ini ria Ngai kaundu kau wahitukiire undu ucio uronire andu acio rotuganire nao mbeca icio uramikire maundu macio mothe ona matarakinya ati no mahanike mari mabuku-ini ma Ngai uguo muturire waku angikorwo ni menyanete na Ngai ni uratwarana na Ngai ni urahoera muturire waku ni uhoya gukira mwathani ndokuria kuringana na njira ciaku urathie na mbere kuonekana uria Ngai aubangire ni script yandikirwo iyo atwara mathaka mithako makoma ndikite uria megwika uguo ni script yandikirwo na my brother my sister uratura muturire waku kuringana na script yao kuringana na script ya toguo muthi ndiretonera mariko maratwira na ni ibuku ria Thaburi 46 maini wa mbere ati Ngai ni uteithio witu wa hakuhi mariko maratwira ati Ngai ni we riuriro ritu ona hinya witu owe uteithio witu hindi ya mathina tondu ucio tutingetigira ona thi ingitigira na irima iwe iria-ini ona mai mario magirurumana makuyuke nginya irima igathingithio ni nditi yamo amen ni mandiko maratwira uguo ati Ngai niwe riuriro ritu ria hinya na niwe uteithio witu wa hakuhi hindi ya mathina Ngai ndakoragwo aturaiharirie riria maundu matanario uria ureciiragia riria kihukanio gioka ugithie nawe riria maundu makurituhira riria kwagia na ngarari thini wa relationship yaku kana riria wakinya handu karigo mwathani Ngai undiganirie mandiko ma Ngai marata Ngai ni uteithio witu wa hakuhi hindi ya menyamaro niwe rwiro ritu niwe rwimbo rwitu niwe ukoragwo wi hakuhi muno makiria ona utanahurira dadi no utanahurira mam utanahurira murata ucio wa kana Godfather wana guteithia maratwira ira Ngai tondu niwe ukoragwo wi hakuhi makiria ya rataitu ni agutoniria atiriri akoragwo ri hamwe na ndari hindi atutiganagiria pressure yako ikoragwo ri hamwe kwanje riu mathina moka mariko maraiga ati akoragwo ari ritu ni Ngai tungiurira thini wake ni Ngai tungihitha rungu rwake ni Ngai tungiurira kuri we na twike wa gututhara riria mathina na moritu ma muturire matukora uguo ri thini wa miturire ri tugithie na mbere ri ni kurikorwo na moritu ni kurekoragwo na mathina ni gukoragwo na kihukanio ni gukoragwo na storm no kioka gigatwira Ngai witu ni riuriro hindi ya mathina no turire kuri we no tuhithe kuri we no tondu
witũ kũrĩ we no tũmwĩhoke na atuĩke wa gũthara na atuĩke wa gũtũteithia tondũ nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ũtanahũrĩra pastor waku, ũtanahũrĩra mũtumia wa pastor, ũtanahũrĩra uncle, ũtanahũrĩra daddy, ũtanahũrĩra mom, ĩra Ngai tondũ kiugo kĩngĩ atwĩra akoragwo arĩ hakuhĩ ona kũmakĩra. Nĩ ũteithio wa hakuhĩ rĩrĩa maũndũ mathũka. No mwĩhoke, no mũcũthĩrĩrie, no ũhotani wĩ mwena wako. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ ndũkoragwo wĩ Ngai wa haraihu. We wĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩwe ũtũteithagia rĩrĩa tũrĩra kũrĩ we. Nĩkĩo ndĩrahoera my brother na my sister, no njage kũmenya maũndũ marahĩtũkĩra Mwathani, no kiugo gĩaku kĩratwĩra atĩ wĩ ũteithio witũ hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, nĩgetha marĩkie mwaka ũyũ marĩ na hinya, ona marĩkie maũndũ marĩa makwĩhokeire marĩ na hinya, mateithie kũrĩra harĩ we Mwathani, no tuĩke wa kũmahatũra. Wĩ ũteithio wa hakuhĩ ya mathĩna, kĩmeke wega, no tuĩke wa kũmatuga, na nĩgetha ũngĩtuĩka wa kũmateithũra na marĩkie maũndũ marĩa marakwĩhokera marĩ na hinya na mamarĩkĩrĩrie wega. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nĩguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, wĩkĩrathimo, ndũkorwo wĩ wika ona wonaga ta wĩ wika. Ngai nĩ ũteithio wa hakuhĩ waku wa hakuhĩ mũno makĩria rĩrĩa wĩna mathĩna. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa comment ciaku ona gũcia message nĩ tuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete wĩkĩrathimo, ũtinde thayũ na asante sana. Ngai agwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa time yako. Nĩndacokia ngatho.